ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa kionane na kuora arinyonagia njĩra ya muoyo matuko makwa mothe itondu hariwe huni nyingi gikeno kiingi guoko gwake kwa urio nginya tene kumaga maundu mari murio guoko-ini kwa Ngai kwa urio Joyce. Amen. Kumaga maundu me murio niguo iyo ni moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi. Ngai witũ akũrathime mũno mwĩroreri wa mitambo ya nikio kiigaga ni undu wa wĩra mwega urutithanagia hamwe na ithuĩ. We no ũtũsubscribe-agĩra, we no ũtũshare-agĩra, we no ũtwandĩkagĩra thamaji, we no ũtũhihinyagĩra ngengere ya notification bell. Na ngwĩraga ũtarĩ ho tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Ngwĩraga maandĩko mangĩ maugaga ateithanagiai arĩ inyuĩ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe mamũhinyagĩrĩria atĩ nĩgetha tuhote kuhingia watho uria Ngai athanĩte. Ũguo andũ aya matarĩ ho na ithuĩ tũtarĩ ho gũtirĩ tũngĩhota kuuga na gũtirĩ tũngĩhota gwĩka na ndirĩ tũngĩũka haha twarĩria. O mũthenya nĩ ngũrehera ageni a mĩthemba mĩingĩ, arata akwa. Joyce ti mũgeni gũkũ, Joyce wanoka mũno ona ngoro nĩ yũrĩte mũno. Ngai nĩ anjokia, Ngai nĩ agũcokia. Ndanahũrĩrwo thimũ cigana ũna mũtungatĩri ũrĩa athire kũ, ũrĩa mokĩte hĩndĩ ĩmwe na bethe mũnjũ cio athire kũ, etagwo atĩa? Arĩ kuona Ngai. Arĩ kuona Ngai. Ngwenda wĩigue wĩ mũciĩ ũgeithia andũ aya. Wona warĩkia kũmageithia rĩ ithuĩ tuge ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Amen. Kana nĩ atĩa? Noguo. Karibu sana Joyce. Yes, nĩ ndakena mũno. Thank you. Nĩ kũnyita ũgeni rĩngĩ gĩikaro gĩkĩ. Atĩ gũkũ tugaga atĩ Ngai nĩ mwega. Yes. Na Ngai nĩwe mũtugi. Hecigo tatigaga nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na muuma andũ. Ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno. Niĩ nani nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa TV ĩno ya nĩkĩo kĩigaga TV. Yes. Kana nĩ ngũrĩkia hau hangĩ Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Of course yes. Na rĩu nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha kĩige na tũke tũgathĩrĩrie Ngai ta ũrĩa gũkũ kũgathagĩrĩrio Ngai. Na by the way harĩ ũndũ ũtoĩ handũ harĩa hothe hagĩa na kĩgongona hatimomoragwo ona hangĩgeria kũmomorwo mathiĩ nũ injaga ũtukũ makĩrogithia hatingĩmomoka tondũ hena kĩgongona. Nĩguo handũ haha nĩwekĩrire kĩgongona kĩrĩa kĩroraga mũciĩ ũyũ na rĩu kĩgongona kĩu nĩ gĩgũtũria gĩikaro gĩkĩ. Amen. Na kĩgongona kĩu gĩgũtuĩka nĩ ta yani ũhingũraga na kĩgongona na ũkahinga na kĩgongona na nũ ũcio ũngĩ ũngĩmomora kĩgongona kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie gũtirĩ. Niĩ nani nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ngetwo mũtungatĩri ũguo ndetwo Joyce kana Joy wa mitambo ya YouTube. Yes. Na hunjagia Kawangware ndi muhonoku. Hunjagia itũra rĩa kũrĩa Kawangware na ndukae kũnjĩra kanungaga. Hunjagia Kawangware ndi muhonoku na nditigĩrĩte Ngai. Ciugo iria ndĩroka kwaria nĩ ciugo nĩ itanatangatha ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo ndũnjĩtĩkĩri tũhoe nĩgetha tuoe raini ya mbere tondũ tũtinagĩtindania o mũndũ atinda itindo rĩake ndũnakĩmenya kana nĩ thire thoko ndaruma mũndũ tũkĩhere mehia wa ndikĩũĩ kana nĩ ũkĩrumire mũndũ no Ngai ũĩ ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kanya gaka watũhe ga kwaria ũnene waku ona ũkaru waku Mwathani tũkũnyiha mũno na tũhehenjeke ũtũhũthĩre mũthamaki na kambũri twarĩrie andũ aya kĩrathi na twarie kiugo gĩaku kĩmacenjie na kĩmagarũre Mwathani ũrĩa muohe nĩ ekuohorwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ maroho moru nĩ ekuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ naguo mũbango wothe wa ngoma nĩ ũgũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na andũ aya maige nĩ arathime na maige nĩ makuonete kĩrathime TV ĩno Mwathani ĩthi kũraihu na tũngĩkahũrĩrwo thimũ tũigue kũrĩa andũ mohokire no tũkagathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru tũcokia ngatho na tũiga nĩ wega na nĩgetha Ngai witũ wĩgocithie nĩ twerekereria harĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. Amen. Yes, ũhoro ũrĩa ndĩnaguo ndĩrenda twarie na tũthome ciugo cia Ngai tondũ wĩ mũthomi wa kiugo kĩa Ngai umithio ũrĩa umanaga na mũndũ umithio ũrĩa yani benefits cia umithio faida kiugo nĩ kĩu faida ĩrĩa mũndũ onaga hĩndĩ ĩrĩa atungatĩra Ngai na ngoro yothe nĩ kũrĩ faida mũndũ onaga gũtirĩ hathara na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atua matua mega no kwĩna matua mũndũ atuaga magũtĩa Ngai na maromu ciugo-inĩ icio ũngenagi nĩ gĩkũyũ gĩaku matua na maromu atĩ wamĩta faida
faida ona niguo kiugo kia Ngai kiugaga benefit ni kuri faida mundu onaga atua matua magutungatira Ngai na ngoro imwe na ni kuri hathara kuri hathara no muthe ndirenda kwaririria uhoro wa riri umithio ucio mundu onaga riria atua matua magutungatira Ngai na ngoro imwe kana riria mundu atua matua magukenia Ngai ni kuri kindu onaga thiini wa Ngai na ni kuri maciaro monekaga na nikio kirehete thina bururi-ini tondu ni turaritie nawe na ni tukwaragia kiroko andu ni magite gutia Ngai na ni turiuka kwaria uguo uhoro wa andu gutia Ngai na gucokerera Ngai no nikio mageketwo tondu ni magite kuona umithio wa gutungatira Ngai makagaya maundu matari mega ni kwaga gutungatira Ngai na ngoro eno imwe uguo ni kuri faida nyingi tukigayaga hari Ngai riria mundu erekereria nona gikaro giki giaku iyo ni faida imwe ukugaya hari Ngai tondu ni utuite kanya ni woneire mwathani na fathi amen uguo tawa wa mitambo eno ndungihorio tondu woneire Ngai ki na fathi uguo riria mundu atwa matua magutithia Ngai ni hari faida onaga mbere ya Ngai na niguo ndirenda tuthome tuteguthi muno tuone faida iria mundu onaga na faida icio nicio iguturagia mundu na faida ici citionagwo ati tondu mundu ni muhonoku ni mundu wothe utiaga Ngai we watia Ngai ni kuri faida wonaga ta thoma kiugo kia Ngai thiini wa riri wa proverb ni othimo wina Biblia thimu-ini na Biblia thimu-ini na he Biblia dinayo eno thimo 10 cokana thutha thimo 10 uguo tuone ndenda twari uhoro wa faida iria mundu onaga thimo 10 muhari wa 27 na tuthie kahora tuone faida kahora ni tuguthoma gutia mwathani gutumaga mundu ongererwo matuku gutia mwathani hau atina igati mundu angihonoka muno ona ngihunjia muno o gutia Ngai tu ni turari uhoro wa faida iria the benefits faida iria ciumanaga na gutia Ngai iyo ni faida imwe gutia Ngai gutumaga mundu ongererwo ki matuku oguo tu toria mundu eretwo tia thoguo na nyukwa no kira kiratuma andu makue ni kunyagara aciari ati nikio ona mundu ugagirirwo matuku ni undu wa gutia Ngai tu no mandiko matinaiga haha ati mundu uri honokete muno na ni wega kuhonoka na undu riria ndirawiciragia ni ndiramenyire nikio maundu mandu mathukite mbuzi tondu mandiko moiga atiriri ta cokera ringi gutia mwathani gutumaga mundu ongererwo matuku o gutia mwathani tu ukamutia ukahingia maundu maria endaga ugateithia andu aria marabatara guteithio ugateithia andu aria mabati gutio matuku keyongerera na no mandiko mano moigetie atiriri miaka ya wacio hakitakato andu aria matari hokeku miaka yao ni karego indi gagitwarwo hari andu amateya mwathani very true ti wega mundu gukuaga iriria arabatarikana riria urabatara guthondeka hekaru niguo rathi tondu he handu wahitanirie na mwathani miaka ikirengo na ni arengaga wega ni tuike wega we ni wokuheaga ciugo muthenya riria tuguthi tukwaragia wanjira atiriri ati gwika wega gwatumire tabitha kariuka wega wake uguo wega uguo ni kuri mundu na uranjira muthenya ungi mundu wina kirikaniro na Ngai ndabati gukuara uguo ni wanyita ati tathoma tukintuthi kahora indi matuku ma uria mwaganu ni kunyihio manyihagio matuku ma ucio mwaganu makanyihio matinyihagio makanengerwo mundu ungi mundu uyu mwega ageturira na thayu muhari ucio ungi ukauga atiriri kirigiriro kia aria athingu kimakinyagia gikeno-ini kirigiriro gia cia thingu kimakinyagia ku gikeno-ini andu matigike wega andu matige gwika andu aria angi uru andu matige guthinikania andu aria angi tondu yo faida umithio wa gwika wega ni gwiturira wega na thayu andu meciragia meka andu aria angi wega ni mekuona umithio na ni mekuona faida no ni kurengwo marire ngagirwo miaka matigakinyanirie matuku makairiria matonete nginya ciana ciao ni undu wa gwika uru no wakinyithate no mwihoko wa aria aganu no tuhu mutheri kana nere ngigikuyu ki original igwa ni gutoma uri tomaga mwirigiriro wa andu ayaganu ni tuhu muthe andu matigikagia aria angi wega buci angikorwo ndingihota gukinya haria we ubati gukinya ri ni ndige kwira andu wi muru wi wa wana ni nguhingurithiri murango riu andu mekaga aria angi uru magatomithia njira ciao makariganirwo Ngai niwe woyanaga na iguru ni kwendaga kwaria umithio
uria mundu onaga riria areka wega ino ni faida njega muno ati ni ndeka wega ni ngwiturira na thayu ni uguo niguo ngwendaga twariririe ati ni kuri faida yonekanaga riria andu meka wega ta thoma thimo iyo 14 26 14 nigetha andu magie na gwikara aria angi wega 26 na andu ni mekite aria angi urumbuzi andu ni mekite aria angi ona gukire andu meirima ni undu wa gwikwo uru ni andu aria angi ni kuri andu marwarite ni undu wa gwikwo ni guikiririo maroho ni kuri andu mafutitwo mawira ni undu wa gwikwo uru thimo 14 ni mandiko maigaga mundu uria wothe wikaga mundu uru nigetha egune we mwenyewe hema yake ndigathenga uru ndigathenga ingethenga thimo 14 26 rega atiriri mundu uria utite mwathani ni ari na mwihoko murumu na ciana ciake ni irionaga hakurira iyo niyo faida ya mundu mwihoki Ngai mundu ucio wikaga maundu mega iyo niyo faida imwe umithio ati mundu wihokete mwathani nona nginya nigira ciana muthingi arionaga wega na ciana ciake nigite na haki ino igwike undu ngika kirehererie ciana ciaku uru ikagetha nowe no wage kugetha tari kwi mundu umikagicua niohithia mundu hatari gitumi we no umire na wage kuona thina no waku ni akagererio hau ona andu amaripaga andu aria angi ukaripa mwana wene ugariganirwo waku no akagerera hau kana gacucu gaku noguo tondu ndunatigira andu acio muthingi mwega nitugo mandiko maiga ati tacokera ringi 26 irauga atiriri mundu uria utite mwathani ni ari na mwihoko murumu mundu ucio utite mwathani ni mundu wothe hatinero mundu ati urio thia kanitha hindi ciothe mundu ucio utite mwathani una faida ya gutia mwathani nginya ciana ciaku ciena handu cingihitha hau ni na wanjira atiriri ati ciana cianyu cierirwo ni muthe uri ugathaka na giki githomo yes ndikota kurikia hau ari no ndu akona ni akona kanyoni wa ng'ethe ni akauma mahoha ni guthaka na githomo kiriku ni guthaka na githomo maraiga atiriri mundu uyu mutii Ngai mareke ngwire gutiri kindu kia goro ta gutia Ngai ndaga gutigo ono utakikoraga na wasiwasi ujiriri atiriri ati ona ngiuga we mwenyewe ndaroka ngitiga kumufuata ni ndingitiga kumurumirira Ngai mwenyewe kumufuata atakirimu o kuria gakumirira tiga munabii tiga muraika nducio ni wa goro muno tutingiuma kwa Ngai njoi tutingiuma tuthiko ni faida ria atumire tukanora tukwiranaga atiri hendi wanjirite wina miaka ingi imwe miaka 10 na kindu ungikagea na thutha wa kwirorerwo ciugo icio ni cia nguire utuko mugima na ngira Ngai okanwo kau kahuthika kundira mauthi no gakahuthika kunjira ni ndagia riu na shape na niguo guthire umuthi tondu ni kuri umuthi ngwirire miaka iyo ni yathirire riu no iria ndarathite iria warathite ati ni umucete kugia na thutha ukwirorerwo ni ugutiki 10 years na wimuririkani hindi twahalaga atia twari here twakigaya ni ndakwira uguo ndahalaga atia wari mwihire no Ngai ni oki nake Ngai no Ngai no tarora wina riri wa Ngai njoi no gutia Ngai guteno ri iri ona wega wa Ngai Ngai aroto igwira Ngai ti muthingu Ngai ni muthingu ni undu wa kumutia na ni agutuongerera matuko twa mutia tuone wega no tugi wake Isaya ugaga atiriri ati nie ni kuga ndoigire o hindi no matuko makwa maigananiria ri niguo nguthie ndonye ihingo-ini ciakwa ngoma ndimutunye matigari ma miaka yakwa amen na nie ngira Ngai wakwa atiriri Ngai tiga guthengia o hindi no ndaigananiria matuko makwa gatagati ni mandiko ni Isaya waragia ciugo icio gwiciria ni tari uguo ithiru ni hindi tuigananirie matuko maitu gatagati ona ngo ni tuguikara muno tuguikara o miaka teno twinayo ati riu ni hindi twagirwo ni guthie ihingo-ini ciakwa ngoma tumutunye matigari ma miaka itu na ithu ni tondu wa gutia Ngai ciugo icio ni ciahota muno turiage na tugatigia gutia Ngai ni kindu kia goro muno ni kuri benefits no menye hatiri hathara urathi hatiri na hathara o kumutia agiko ni utiaga mundu uratuika ati ena gatuka handu ruo muina magirire umutiage ona ritwa na igweta no Ngai ariga mundu mutu ona thimo yugaga atiriri mundu uria umutiaga ri ati one hatikaine ithenya ria kia mutharaga kahatira kimaramari imagine agiguthara no kumutia tu na no ona andu matiratia Ngai matuko-ini maya turi
andu ona mataragitambura hinya wa Ngai na hinya uria umanaga na Ngai nikio rona nginya kwina ciama cia maheni tondu andu kwa gutia Ngai tari unjirire we ona ndui cindano wanjira ona dawa nduri wanyu ni ona njanjo ndirathecwo no waigua maundu ta mau ndiyo tugwika atia no ni kuri na faida koja ibuku riri ikuru riuga atiriri Bible iri ngiuga atiriri no 26 ati mundu uria mwitigiri Jehova ri arigiaga na mwihoko nayo mbeu yake ni kwigaira ikegayagira bururi mundu uyu mutii Ngai yes ino 26 ati na ni makonaga handu ha kurira o gutia Ngai tu nginya uragaya bururi hebe gubetio haha kama kahatiri oero hebe gubetio haha kana gutia Ngai we ni waigua tahetio cumbi na kiatu cumbi ni wa irio kana wa ona ndonetio maguta no mundu mutii Ngai mandiko maraiga ati ni ageturira na thayu na aikare matuko maria eko ini gutiri kindu kiega ta thayu Joyi thayu na ndendagio kirinya ni ngatuma uture na thayu ni undu wa gutia Ngai andu ni matie Ngai buzi tathikiria 27 ni urira uga Joyi andu mangire mega andu makiaria andu ni matie Ngai ati gutia mwathani ni githima kia muoyo na gia gutuma mundu athemage mitego ya gikuo o gutia Ngai tu githima kia muoyo na withemage mitego ya gikuo urenda kunyikio ndakwira giki kigongona uraigire haha urithemaga nginya mitego ya gikuo tondu hena kigongona kirakwariria already ukirutite mitambo yariririe Ngai giki ni kigongona wangenia muno na ndunamenya giki ni kigongona amen kiria urutite Ngai ateo hecigo ugaga guku nikuo tuteithagia Ngai na guku nikuo tugaga Ngai ni munene kumugathiriria kiu ni kigongona itself wa bararia mundu mutei Ngai ni githima kiri muoyo ona kiri muteguragira mitego ni ari guthemithagia na uru kigongona ni kindu kia goro muno ni ngwira andu ni kuri faida ni kuri umithio ya gutia Ngai kuna benefits nyingi ati we ni watia Ngai na ndunako no mundu mutei Ngai ona ndacindanaga no na ungithie kuina umwo rwimbo we nduri na thina noguo utegugiukaga show off ona takirio nginya nyine ona to muhaka wine undu wa goro ni ati ni kuri faida ya gutia Ngai we uranyuma ni oragaga andu maga kumutia we uranyuma ihinda nyine na nginya mahiga ni makamuinira mahiga ni woka mahe ihinda maine ta thoma thimo 2314 matigakorwo na MC uriku oh my god wa kugaya githomo ta njira 23 14 we urajira tuthome mabuku maria nyendete irauga atiri 14 kika twanjia 13 tondu rari uhoro wa mwana ni 23 14 kika twanjia 13 ni thimo ndukanage kuherithia mwana amu ona wa muhura na ruthanju ndangikua 14 ikauga atiriri wa muhura na ruthanju na ni wahonokia muoyo wake ndugathie kuri aria aku wa thoma thimo 23:14 yes wa muhura ithu ino 23:14 Ngai ni mwega na bado ona mbugu yo ni njega muno ni njega muno hindi iria waherithia mundu ri ni kumuigora muigaraini andu mari mendire kwiyatha andu ona andu matiendaga kurungwo uratara mundu mutari atia ndungimutara no ni ngwenda gukwira kwacha Nairobi gutiri ukira mundu ni ugirio ndungimutara uramutara umwiri no kigo giki ni kiri na hinya wake let me tell you andu ni matunyitwo na kigo kia Ngai andu ni mahenyiririo na kigo kia Ngai tukumahoera matuike andu agutiaga Ngai ona turari na operation ya riri guku mitambo-ini na ni tukwenderea nayo andu itu matigutunywo ringi ni kuria hunjia marahunjia ni mamundu cio arathoma mandiko no ugakora Joithima fiu ni nguririkana hindi wa ngoririo kinjuri uria tugwika tondu wina andu aingi muno matunyitwo ngikwira Ngai ni ekwirwirira na actually tukiaria operation ni twaritie nawe ugakora ringi mamundu mafiu ni ona muhunjia urahunjia mitambo-ini na amuhurira thimu amura ni ndina thina na ni no nyende kuhoerwo ugakora mafiu muhunjia ucio ma arambagi ni mahoya ni ugwati munene muno kamura igo kai ni ugwati munene muno ati igongona riu yakuri kwenda ciringi 100 rimwe mahoya matirihagio nake muhoerwo ri honestly innocently akauga ni ri nditigwa ngenda kurutira Ngai kindu ni undu igongona riu no ndina 150 nake muhunjia kamwira aca igongona ria kuri kawega
kwina ugwati nditura kwina ugwati na nikiorona nidirahereka muno tondu ndirenda mitambo no yani kio kiigaga ri tukorwo turi ahunjia aria mena mwerekera matari na ti migaru ati njoithio na ngioka ngikurehe ha ndiraconoka niguo ma nie ngui miaka 25 ona makiria nie ndiri ndaigua wina scandal nie ni njui uhoro uria uheanaga na wama nie njui nduri itheru na uhoro nie njui nduthakaga na Ngai ati ona ngioka haha kana tukuiguo ni andu atatu kana tukwirorerwo ni mundu umwe tati ithuĩ twari yes na mo matuko ma mena ugwati tondu kanitha uria we matuko maya nduretigira Ngai na mandiko maraiga kiambiriria kio menyo ni gwitigira ki Ngai na niho bururi ukinyite mundu ukumagiinie tie 100 mahoya ri ona matiakigia goro muno mau matifati kumutwara miaka ingi 10 iroka mau ni magia goro muno no bururi ni ukinyite handu tucokerere undu ucio ni tugucaria muthenya uria tuguka kwaria topic ya kwenjera undu ucio yes to mandiko ni moigite ni kuri njira cia kuonania mundu ucio ti mutei Ngai wanu mundu angikarihia mahoya ti munabii wa ma ucio ti munabii mundu angigakwira kuhoere keheri-ini ti munabii wa ma agiaga gukuhoera utheri-ini niki mama keheri-ini ni make niki twagira keheri-ini ni ugwati munene muno undu ungi ni ati mundu angigakwira ni arenda gukuhaka maguta na ndarakuhakira utheri-ini ura wathi gukihakwo maguta ni kindu ugwati munene muno mekuona bia no Ezekiel araiga atiriri andu aya tinie ngamonia tinie matungatagira to ngatunyana andu acio moko-ini mao ni matuko ma mwisho na andu ni mekubatara macokerere Ngai ni turoka kwari uhoro ucio wa gucokerera Ngai na tuhoe muno andu aria matunyitwo tuhere mehia no korwo tiri tumatunyite twire Ngai wa muoyo aromuriha kindu na kingi na acio mamutunyite Ngai aromagithia toro tondu ni uru gutunyana Ngai andu matunyitwo na kiugo kia Ngai andu magathomerwo kiugo giki magakonwo mbia ciao ona ni hari urahurire thimu aranjira ati atunyirwo ahokeire mutungatiri amugurire mugunda ati amuhurira thimu akimura ndukanahurire thimu ringi na gutiri mugunda ndagurire ni kuri no gwati munene muno no gugatiriri ni hinda ria gucokerera Ngai ni kurito muno na no muhaka tucokerere Ngai no Isaya urigire 6 tareke tuthome muhari ucio wigue no nginya andu macokerere Ngai tuthome ki Hosea 6 Hosea iku Hosea na no igwe ni twariri horo ici tukwaragia faida ya gutungatira Ngai ndukanoge ni gutungatira Ngai na ngawe utunyanite ona Makenzi oraga ndu ithuhe mundu turagite yo ndiratunyana aya Hosea ni 6 ajia hau imwe uigwe mwera atiriri imwe tu na 3 rego atiriri andu maroiga atiri ukai tucokerere mwathani ni atuguraritie no nima ni gutuhonia niguo ni atu tihangitie no ni gutuha nguraro citu igire kauga atiriri muthenya thutha wa mithenya 2 kana 3 ni gutwarahura na ithui tuturanie nake no operation iyo winayo iyo niwe kwarahura andu macokerere Ngai na aria maguraritio moho nguraro ciao na aria moritwo ni hinya macokererwo ni hinya wao na aria matunyitwo indo ciao icoke thiini wa ritwa ria Jesu to ni tumenyete andu ni ahingice no andu matiro niguo tukwaragia haria na muhunjio ngi akanjira andu ni mararega Ngai tondu woria maheretwo kirira githukanu nginya makauma wega-ini wa Ngai na makanyara uhoro uyu no uhoro wa mane ati arafu andu ni marehithima no tonga wagia ngari 3 na nyumba waikaro ukeciria ati gutonga ni Ngai na ti uru mundu ni arethi mate ni aratwarana na Ngai na indo ciake na andu acio nio mathukiti githomo tondu riria watunya mundu ugathi ukagura githaka na indo cia kuiyari ciina thakame na ni thigino ya mundu ri Ngai aroteithia kanitha tumucokerere na ndeto ici ni tugucienjera tutari na haraka tuke tucienjere tugucokerera Ngai atia tondu andu ni agurarie na ironda ni iroia niguo tathi hau inya imwe ni ndona tatu topic ni gitondu mundu ni maiki ni njaga Hosea 4 irauga atiriri andu a Isiraeli o inyui muturaga guku bururi uyu tathikiririai maundu maria mwathani aramuthitangira gucukwo muracukwo ni tondu bururi wina ukora mwathani ekuga atiri guku bururi-ini andu ti ehokeku ona ti atugi na matioi ati ndi Ngai ti ehokeku na ti atugi
na matiũĩ atĩ ndĩ Ngai gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ gũkũ Kenya, reke tũtue nĩ gũkũ gwitũ andũ nĩ maregete kwĩhoka Ngai na makaga gũcokerera Ngai, na ti atugi, tondũ rĩrĩa watunya mũndũ indo ciake kweri we wĩna tha na mũndũ, reke tũcokerere Ngai. Tũthikĩrĩrie igĩrĩ ũrĩa arauga mũtungatĩri. Kĩrĩa kĩrĩ kuo no ũhoro wa kwĩhĩta na maheni na kuna mĩhĩtwa ĩyo, kũhenania, kũragana, ũici na gũtharania. Ũmaramari wĩingĩhĩte mũno na kuo kũragana ũgakĩongerereka o kuongerereka. Nĩguo gũtariĩ bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ, kwĩna ũmaramari, kwĩna ũragani, kwĩna ũtunyani. Thikũ ici tũraigua nginya andũ nĩ marathikwo matarĩ ciongo. Nĩ tũrabatara tũcokerere Ngai. Ithe twĩkauga atĩrĩrĩ mũtungatĩri, nĩ ũndũ ũcio bũrũri nĩ ũkũũma na arĩa othe matũraga kuo makue, ona cio nyamũ, nyoni, ona thamaki ciothe nĩ igũkua, nĩ gũkua igũkua. Rĩu tũgwĩka atĩa? Ithe ndona ona ũgwati rĩu cira already nĩ wongerereka na ituĩro nĩ rĩongerereka tondũ tũratũma nginya nyamũ ciũragwo. Nĩ waganu witũ. Nĩ waganu witũ. Tondũ rĩrĩa riũa rĩara, nyamũ iria ikoragwo maĩ-inĩ, mabiũbiũ twacihũrithia mbara igacakaya. Nĩ tondũ wa waganu witũ. Kiugo no kĩrĩa twambĩrĩire nakĩo. Topic ĩno ndĩrĩ handũ tũrĩte. Tũtiũrĩte. Nĩ ĩratwarana wega mũno. Tondũ rĩu ningĩ baida ya gũcokerera Ngai rĩ nĩ weno. Ona warĩkia gũtĩa Ngai. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marahanĩka. Nginya nyamũ nĩ irahonoka. Arĩa arwaru nĩ marahona. Tondũ watĩa Ngai rĩ nĩ atĩ ũngĩmwarĩria age kũhingia. Nĩ ũkũhoera mũndũ ũrĩa mũrwaru ahone. Ũkũhoera mũndũ wĩna ng'aragu one gĩa kũrĩa. Ũkũhoera mũndũ wĩ kũndũ kũnene enda kũinũka thabarĩ yake korwo ho wĩna Ngai. Tondũ nĩ ũtĩĩte Ngai. Ũguo handĩta kuga andũ nĩ atige nĩ Ngai. Of course. Ithe tũraigua tũrauga atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ kũũma, ũkũũma. Ithe ndũkĩũmĩte mũtugithĩ ti muongerere. Cukari kiro ĩmwe rauma 250. Ithe maguta ndũrakĩona. Ngari tũcitigaga parking. Nĩ ũranyita. Tondũ rĩu rĩ angĩkorwo ngari nĩ ngiri rĩ parking ũrĩhe matatũ. Bũrũri nĩ ũmire. Nĩ wathikĩrĩria. No tondũ wa kwaga gũtĩa Ngai. Nĩkĩo bũrũri woma. Tũngĩtĩa Ngai nĩ kuororoa. Ũguo thĩna wothe nĩ kwaga gũtĩa Ngai. Na tweka kinyume na Ngai. Tũtigĩtĩe Ngai na twenderee na operation ĩno ya andũ matige kũrĩhia mahoya. Mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ruco na nĩ ũmũĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ. Andũ maga kũgarũrũka. Twĩ milioni 50. Ngai ndangĩmaka nĩ kũraga andũ milioni 30 atige 20. Haya. Bata bũrũri ũhone. Gĩcinga kĩriko. Nona cigucio waria. Andũ maga kũgarũrũka. Gũcokerera Ngai. Tondũ ũmenye Ngai ndangĩtĩkĩra we ũthire. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa aganu aramanina. Mũndũ ũguo twamũthekire ũguo ĩ. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ na andũ aya nĩ ngũnina. Thondeke angĩ. Nĩ mũthamũrire atĩa? Geria hanini ũguo. Tisha. Twĩ marĩ ndũgũ mũno na Ngai. No Ngai akĩmenya we ndigũkwarĩria. No amaninire. Ona kũhana ũguo. Rĩu rĩ andũ aya matigacire mena mũnyaka maga gũtĩa Ngai. Na ta njĩra tondũ kwĩna gĩcindano kĩnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ rĩ andũ makĩenda kũneneha gũkĩra arĩa angĩ rĩ. Nĩ kwĩna competition igũrũ mũno. Na wĩru wĩ igũrũ mũno. No karigũ nĩ ũnene wake. Kwĩna gĩcindano kĩnene mũno atĩ mbuzi nĩ ũrarara ũtukũ na mũthenya ũkenda gũkomia mũndũ ũngĩ nĩgetha we ũtuĩke cerebu. Na nĩ ũhoro wa matu-inĩ ngumbo rĩrĩa mũthĩ tondũ nĩ ũthomaga kiugo. Matu-inĩ gũtigakorwo cerebu. Matu-inĩ nĩ ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Ona gũkũ rĩu cerebu nũ? No mũndũ mũtĩi Ngai. Nĩ kũrĩ na thĩna mũno na wathoma watwĩra kwĩna maheni na waganu nĩ mũingĩ mũno. Na kwĩna thĩna wa kũgera na ngero na maga kũgarũrũka ũguo roiga gũtigũkorwo gwĩ kũhũthũ. Nĩ marenda injiri no yakwĩrwo atĩ mũkĩra mũgũnda, mũkĩra ngari, mũkĩra nginya mũthuri wene, wĩgwatere kĩ. Na ruta wĩra. Ũngĩona mũgũnda atĩ we ũtekũruta wĩra. No nginya ũrute wĩra. Fanya kazi. Ũguo rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ no nginya andũ maikare na ũhoro wa ma thĩinĩ wao. Reke tũcoke hau Hosea rĩngĩ tuone ũrĩa roiga. Wathoma 14 ĩmwe nginya 4. Ũrenda tũthome cigana? Ndĩrenda ũthome Joeli. Joeli 2. Tũcoke hau ngamba-inĩ. Ngamba.
Joel ina haria we wandutire ati itagwo ngamba Joel matuko ma tene Joel ndikire thutha muno we kiri na kuria kianda Joel ino ni ibuku rieru tuone Joel Joel hutie igire uthome 12 na 14 no menya yugaga atia te buraga igoro tianyu toguo tianyu chiki mucokerere Ngai tondu tha ciake ni nyingi muno niguo Joel 2:10 cigana thoma 14 13 na 14 reke igoro cianyu thutha reke twambiririe 12 niguo niguo ni andu makirwo merire mwathani ekuga atiri ona riu njokererai na ngoro cianyu ona riu nindi akwira tondu maramucokerera no hinga ngoro ciikuraihu mwihingite kuria mukiriraga ona mugicakayaga thatini kauga atiriri reke ngoro cianyu thuthiku cionanie kieha kianyu gutemburanga nguo cianyu gwikiti kuiganu ngoro cionania kieha tutige gucokerera Ngai na mucenene ko ni twamucokerera na kanua cokererai mwathani Ngai wanyu ni mutana ni muiguatha ndarakaraga na ihenya na ni mutugi na ni ericukagwo agatiga kuherithania uguo tungimucokerera na ma with a sincere heart ni tugutiga kuherithika niki kiratuma tuherithike riu na ni ndu ni makiherete na makehumba makunia angi tutoire kirima kuraga gucenjia niki very true ona ukenda huga atiriri ungimenya na kihihi kana no ericukwo atigia kurathima maniguo ni wathoma 14 rauga atiriri no kana no agaruruke ona ni uguga horo wayo no kana no agaruruke na ericukwo atige gutwika acoke amurathime na irio nyingi hindi yo no muone irio na ndibei cia kumurutira riu andu maretio no Ngai mbuzi ndangigwitia kiri utari no thiku ici nginya mundu arerwo arute igongona ukerwo ati urehe mburi na nduri he mutumia urerwo arehe mburi na amihihinye na maguru make amitagani iramuringithirie thirenda kumuraga hende ngugitheka ati amanya ni mutumia ta mami akerwo rehe mburi na mihihinye uguo ati nginya ekue niki ni igongona riri kuri u ta ngoma mwathani uhoro uyu ri reke Ngai atuhe kahinda tuke twariririe wega magongona maria Ngai akenagio nimo mburi aratwara ku nigua mihihinye uguo na no wahihinye kwa riro ama ni ukwenda gukenjo ithi nigetha riri tuenjere hatari na tuenjere na no Ngai ni mwega turenjera na mandiko ni mandiko tutikagarara kiugo kia Ngai nigetha ona tumenyage tukihenio ango ni atumia to ni mahenagio ona ni angirathomeirwo mburi yo yarutirwo no thiini wa mandiko na kihihinyanio na maguru tondu tuiguaga kindu tuiguaga gikiario horo wakio no ndigirire yari na baraki no horo wa maguru wa mutumia kwirwo arute igongona ini we reke tuthomere andiko ri niguo tuhoe gutana tuka muno ni ni ngwenda guka ndihariirie tori horo wa magongona uigua wi muchie tondu uhoro ni muni uthukire muno ati mutumia ero arute mburi igongona amihinya nginya imie arafu yamia gwika arafu yamia ndamenya uria mburi ingikuringithia yamia kiatia no maithano thaburi 1:11 aria matete Ngai thaburi ni 1:11 ithano yes reu atiriri aria mamutiite tutikiri haha faida ya kutia Ngai nduthikirie faida ni amaheaga irio aria mamutiite uguo ndubati gukua ni ngaragu utiite Ngai na ndariganagirwo ni kirikaniro giake to ni mwihokeku Ngai angirikanira nawe ni agaguteithia no agoka ati ona angikara muno no agoka aria mamutiaga ni amaheaga irio Ngai wa muoyo ndukanareke aria makwihokete makaga na aria magutiaga makaga gya kuria na niki tureitiria mbia haha twahoera ndu tondu tari gwite dia tungata ndenda tuke haha ndirabatara njire andu ati na mundu mire gya kuria ni ndateithia Ngai ndakindumanire kungi reke Ngai andumanire kando na thoma aria mamutiaga ni amaheaga irio na ndariganagirwo ni kirikaniro giake we uraimu irio ni kiwetagia andu irio na bunjo na ni irio ati no menya ti irio iria ciho
iria wewe nda kuria wenda wiragia andu ndungata ya Ngai ngari ni kuhura utuku ngithi na maguru ndumirai wakineana uhoro ndureke Ngai akuhe irio ora ru ukuigite hau agaguthukumire we tiga kuiyukirwo ni mande tiga kuiyukirwo nigetha tutungatire Ngai he family ingi na ti family imwe arafu ni hari faida ingi ya 10 gutia mwathani ni kuri nona he taru nona woyaga no Ngai wateirie agikuhe ogurio ndu anjiria ni Ngai wakuheire ogurio onage gya kuria na gya kunywa mundu uri utiaga Ngai niwe ni aheagwo ogurio wondu ndagakuire weru-ini ni ng'aragu gutia mwathani nikuo kihumo kia ugi wothe haha tinerwo gutia guthoma muno gutia u ndiu kana mbuzi niwe kwi ugi umanaga na matu-ini uheanagwo ni Ngai ni gutia u ni agakuhe tu utari githomo-ini wi kiheo-ini ni ahotithagia andu aria mathikagira maathani make gutuithania maundu wega arotura uyu ti ugi wa githomo gutuithania macira no gutia Ngai ati mundu akwire yani gutia Ngai kuratuma we ukorwo wina maundu maingi muno ukakora mucini marehanire nguri ukamera horerai Ngai na thayu na ti githomo no gutia tu agakuhe ugi this is wisdom from above ugi umanite kumatu-ini uria wari na mutha na cicio ciake ciire utiiku na riri uguo na ciugo iria waria ciina Ngai ni atumaga iteo uthingu wake na wa tene na tene riu tukiugia ati atiga tutee Ngai turie na tunyue ni kwenja haha irio no ni hangenia muno ndagituhete irio muno ni atuhete irio tutiagite gya kuria na twarikia no tuririaga nyama na twiturire na thayo undu uria kuri ni atiriri ciugo cia Ngai ni thuranire na ni ciugo cia Ngai ni ciama na andu matee Ngai mundu angitea Ngai tutinathoma thaburi ni tugoka guthoma thaburi ria yugaga atiriri ati mundu mutei Ngai aria thigino yake mundu mutei Ngai ariaga ki ndohage no na kuhigirira ati rehe 50 tukuhoere mundu mutei Ngai ndariaga thigino yene ungitia Ngai ndungirihia mahoya ungitia Ngai ndungimenereria mundu wa itura ungitia Ngai ndungithongithia muhaka wa muthini andu matikiriire ng'ondu nginya macienja cioneka guoya nginya nyama irathi kiuraga thakame ni kwenjwo ona maandiko mauga mutikana kure muti wa muhaka andu kana hinyiriria atumia ndigwa ni amu marihiria ni uria wihinya na nowe ungimacirira hariwe ngo maandiko macio mauga andu ni manyariritwo na kiugo kia Ngai no tiguo Ngai athanite no twahoera andu aria matunyitwo indo ciao Ngai amacokerie tu tondu ni Ngai na kiha giakwa ni atiriri hindi no mundu ararihia mahoya recire ni Ngai aratungatira aca ti Ngai aratu ni nda yake ya maundu make andu Ngai ni tukumuhoera Ngai urio urihaga no tana murihe na mundu tunyitwo kindu giake ni agucokeria na tugathiririe tuge ati Ngai uri restoragira muturire wa mundu aroko restoira we witigire Ngai no mutie ni kuri na faida nyingi cia gutia Ngai tiga gutengerania na maundu kwina mutengeranio munene muno na kwina maundu maingi muno mokite no faida ya gutia Ngai ni ngero guko kwa Ngai hindi wenge wanjirire guko kwa Ngai kurio gukuite utonga na gitio uguo ndurabatara ati uhinyiririo uhinyiririo ona we thoma maandiko tiga kuhinyiririo tiga gwitikira mundu akumanipulate arafu Ngai ni egutuhe mahinda tuke twarie magongona mau marutagwo atia murahenio tondu me maandiko-ini tuone uria maandiko nawe utige gutuika gutungatwo ni andu othe pastor wonire Facebook pastor wonire ha magongona matirutagirwo andu othe maandiko maraigana hindi rio kuruta igongona ari kirore kigongona kiria kikwagiriire ugathaitha Ngai mwiconnectaga na magongona mothe nginya moru ma ngoma ni ho thina ukire andu atukumohigia na matigutunywo ringi operation iyo ni guthi na mbere tukiugaga andu Ngai matigutunywo ringi na andu Ngai matikuhenio ringi na hunjia maramari Ngai no kumukania tithu tukuhe andu ayo horo wa ma na guoma emakurio kombo-ini nayo mecenjie miturire yayo nayo ma ituike hinya ituike njira no theri bakirio Ngai kiambiriria kiri Ngai ni ndakena ni gukinya mitambo-ini ndakena ni gucokereria na ni ndamenya wira ni muingi na ni njui ni uguka ringi ni nguka na ndu matigutunywo ringi ni twarega thiini twaria Jesu turereirwo githomo-ini na no nginya twarie kihoto na twarie ma na no nginya mundu arihe thogora na no nginya mundu arihe thogora gikwira ati akiaga kuhoere ugie family na we ndari family no mukuhoeri family ena family ya kana mukuhoeri ngari we ndari mundu arakwira ati riu uramwira mutungatiri ni hotetwo ni njohi
na ukamuhurira thimu kuhoere nawe arakuhoera muriu riu ni wathukana no mandiko maraiga mundu muthukanu ni kindu kimagigi hari Ngai ni ro watho mari andiko mundu muthukanu riu mundu ucio ndaguthukania muno na wagia magigi andu Ngai ni kuri matigari mutikamake ni uria mutokoyanitio operation iyo ikuoya miti nikio mitambo teno yukite to ti gutigithiria ni kosa ndingitigithiria mutigukonwo ringi kakara ya gutunyo indo cianyu ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni ngituma ngeirwo nginya message na nginya uria magitunyanite ri kuri ndirahurira thimu live na ni ndikire rucio ni nduri itheru kwanja na ngamuikiria message na message cia M-Pesa uguo ngamondikana arega kuya ngamondikira message cokerie mundu ucio mbeca ciake nigetha witherithie kuri andu aya giki ti kigongona kia mitugo iyo ni thengio ndakena muno Joithi mutungatiri Ngai akurathime no nyende utige namba yaku ya thimu guku ni undu wa na mutikariganirwo tuthomaga haria kawa ngware ma Joithi ni ho atungataga na ni urutaga wira mwega niguo o mundu aheagwo wira uria mwagiriire amurirwo ni Ngai kundu tige namba yaku ya thimu ni mundu ngenda kumenya uhoro makiria kana mundu ngenda kwaniriria nawe kwina atumia ingi maranyaririkana makaria mathina na ringi ni magaga atungatiri atumia mangihurira thimu na ni njui ni kuri mangikuhurira na magutaririe ni ni huragirwo thimu ni atumia ugakoraga ringi he andu hakinya tware mu ni gukiria hau tondu kwi maundu ringi mundu atangikwira me maundu ma thiini ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu ni 07 26 59 88 28 0726 59 88 yes namba ya mitambo yanikio kiigaga ni 0723 023 684 na mutungatiri Joithi ni ariukaga ni tondu ucio nundu twambiriria na tutikutigithiria operation hakuna kunyang'anywa tena no iguthie na mbere kithomo-ini tutikwenda kakara Ngai witu amurathime amen asanteni rekei tuhoe nigetha murathimwo riu itu ni twagutia muno ni gutuhe kanya gaka muthamaki tukuhera mehia na mahitia Ngai undu wi ha ngoro iguraritio neka igua ethe ni kutunyo indo ciake na njira ya kiugo giaku turekere mwathani Ngai witu tuhuthire thiini wa mitambo-ini ino kumahe uhoro wa ma niguo me makuri okombo-ini aria matunyito indo ciao macokerie ni ndungata no yetherithia yugatiri ati weti wa mitugo iyo na riu tondu ni tukite kwaria uhoro uria utwathite twarie ndukareke mundu ungi atunywo mwathani ndukareke undu ungi muru wonekane ithe witu teithia andu aku nigetha tuhote kwaria ma mahoera kirathimo giaku Jehova Ngai no meke wega no mendithie wendi wa kwenda githomo nigetha mature mari arathime na ni thiini wa ritwa riaku itheru tuhoena twacokia ngatho amen and we are very sorry acio matunyitwo ithuĩ githomo gitu tikia mutugo ucio Ngai arotuteithia amen asanteni.